imeng'oa nanga officially nĩngwenda kũigua kiumia gĩaku kĩrahana gatia kĩa mathako nĩgetha tũkwĩre na ithuĩ gũkũ tũhana atĩa kama kawaida nĩ tonjeraga wa gĩthĩnji nidi ndaheo rito rĩakwa ũrĩa ingĩkaga korwo ndĩkothia ngĩrora maũndũ ma mathako no ndĩna captain na ndĩna super lady na ngwambia na super lady good morning na no super striker bado mbere ndathaka mũbira on a serious note ndathaka mũbira ona records ciakwa mũngĩrora kũrĩa Nyandarua na gũteng'era mũno nĩ tondũ ndĩragaga iroto cia andũ what happened aga ndoranirwo na mathako rĩrĩ warĩkia form 4 waingira university rĩu mũciari akona atirĩrĩ we focus rĩu ngĩamba rĩu ngĩkĩherera ũhoro wa gũkorwo ngĩteng'era ngĩthaka volleyball no nĩ maũndũ ndendete mũno na ndacokire mamwe gwĩka after ndakĩrĩkania na mathomo makwa ma university ngoretwo ndĩ mwega agacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũmenyerera kiumia kĩgima na nĩ ndakena nĩ gũkuona uma in the spirit of the red color na kana njiguire memo roho nĩ aririe ari nena rĩu tũgĩkorwo tũkĩhana ũguo tarĩ rangi mũtune njokerie mũthikĩrĩria na mwĩroreri ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩna gĩathĩ gĩkĩ oro Friday agũtigĩrĩra nĩ twamenya na twarika thĩinĩ wa Rũcinĩ Stadium akũmenya ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte makĩria bũrũri witũ wa mũrima wa thĩ ya Gĩkũyũ tũkĩmenya iharo-inĩ citũ ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ marĩa nyonete nĩkĩ wonete nĩkĩ gĩa stand out this week nĩ ndĩronire inspection ya kĩharo kĩa Nyayo nĩ rekirwo na turatanya inspection ĩyo gũthiĩ na mbere ĩgĩtwarithagio na mbere iharo-inĩ turatanya gũkorwo tũkĩhũthĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte wa 2025 oro ũndũ ũmwe na meharĩrĩria-inĩ maitũ magũthagania mbĩtĩka cia AFCON cia 2027 na maumĩrĩra marakiuga tũgĩthiĩte na mbere wega athimi na arũmbũiya maũndũ macio arĩa mareka ũthũrimi ũcio nĩyo inspection marakiuga nĩ tũgĩkinyangĩire o makinya-inĩ marĩa makĩagĩrĩire koguo nĩ kuonania gĩthĩna gĩa kũrĩra ũhoro wa gũthakĩra ngucanio cia nja cito cia mũciĩ nja wa bũrũri rĩ akĩaya gũkorwo gĩgĩkinya mũthia gĩkorwo ameharĩrĩria maya nĩ mekũrĩkĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tuone iharo ciĩgwete cia gĩbũrũri karibu sana asante sana Festus yes captain yes the only captain you have around mũthuri ũcio ũgana wa Andũ Homes athakagira rĩrĩ yake nĩ Murera All Stars na no wa Fahari Homes niwe weraga ũkĩa sponsor kĩbindi niwe ndamwĩra ũguo mwethe thutha wa hau tũkũmwetha nĩgetha but ona ni kiumia gĩakwa nĩ ikoretwo gĩkĩega tũkoretwo tũkĩng'ang'ana hapa and there gũtigĩrĩra mwĩroreri wa Inooro TV nĩ amenya marĩa marahanĩka iharo-inĩ Eunice akiuga kaũndũ karĩa karastandire out mwena wake nĩ inspection ya iharo niĩ ngwĩciria nĩ mũthako wa basketball ira twĩna mbĩtĩka irathiĩ na mbere gũkũ Kenya ciranjirie wega ira na twina timu ya Kenya iretwo Nairobi City Thunder na nĩ irekire wega ira yathaka ngucanio nĩ iratwĩkire ya kũhotana so I think nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania to mũbira wa magũrũ tũngĩthaka kana mahenya ĩndĩ no tũthake mathako matiganĩte na twĩke wega angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũtiga kũrora mahenya na mũbira wa magũrũ twanjie kũrongoreria mathako mangĩ no twĩke wega mwathiĩ loko nĩ Kethi International nĩndĩronire timu ya Man City kũhotwo mĩbira 5 running ti kaũndũ ndĩkaramenyeretwo na makĩria andũ makoretwo makĩrũmĩrĩra timu ya Man City rungu rwa coach Pep Guardiola rĩrĩa timu ya Man City ĩrĩka kũhotwo mĩbira 5 running kana nĩ all competitions kana nĩ league ti kaũndũ in fact kũu City gatihanĩkĩte City na gatirĩ kahanĩkĩra Pep kuma nje kuramata timu itiganĩte nĩ rita rĩa mbere ũndũ ũcio ũramũhanĩkĩra thĩinĩ wa history ya kana career yake ya gũkorwo arĩ manager wa timu itiganĩte kĩnĩ kiumia gĩakwa rĩrĩa wakarĩrwo ambia twĩre nĩkĩ tũharĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ o ta mũtugo twambaga tũkarika kũrĩa matũra-inĩ maitũ nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩcreate contact ĩyo na mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ na tũgũkorwo tũkĩgena kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Boni Wathuku atũharĩrĩirie rũgano rwĩgiĩ thutha wa gũkĩrĩrwo gũthondekwo werũ kana gũkorwo gũkĩagĩrithio mũno makĩria kĩharo gĩa Kĩanyaga akĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa iharo iria irakĩoneka tarĩ icio nene thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthondekwo na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ akĩranĩra hingo ya campaign atĩ nĩ akorwo akĩng'etia kĩharo kĩu na arute kĩgĩna na gĩkorwo gĩkĩgacĩrithio no gũkinyĩrio mũthĩ ta ũrĩa Boni Wathuku aratũmenyithia kuma Kĩrĩnyaga areke tũigue kĩharo kĩu na waki ũcio ũkinyĩte ha Nĩngatho ngamwamũkĩra wega mwena wa studio toguo mwarĩkia gũtarĩria nĩma twĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga kĩharo kĩrĩa President William Ruto rĩrĩa okĩte icera-inĩ rĩake mwaka ũmwe mũthiru
akorirwo akiranira ati ni gukorwo gikianjiriria waki wakio gatagati ga unyitaniri wa thirikari ya county na thirikari nene na gukinyeria na riu nginya muthenya wa umuthi kiharo giki gitire kiranjiriria gwakwo mwaka umwe na mieri iri na ikari na athaki na endia mubira makoretwo makiuria kirano giki kemereirwo ni President William Ruto kaigia kinyire nginya ku maugite ati mathiete na mbere na magatariria ati kiria magienda ni kirano kiria kieranirwo ni President William Ruto gikinyanirio kuona ati nginya mwaka muthiru thirikari ya county ni yakoretwo igite mbeca keheri iria ingiateithiririe gukorwo wakio ungenyitanirwo na thirikari nene na koguo ciuria nyingi igakorwo ikioranio kiharo giki kia General Kasam kiria kiengumo muno kuona ati gitanitio na umwe wa aria marwagirira wiathi na niwe uretwo General Kasam maugite ni kiharo kiagire gukorwo gikiambatirio gikiro na niguo gukorwo kwina iharo igiri kuona ati county ya Kirinyaga iharo iria nene ikoragwo kiharo kia Wanguru na kiharo kia General Kasam kiria maugite ati ni kimwe gia kiharo kiria maikorwo makienda nakio giakorwo giteithagiriria mwena wa Wanguru kulirikanwa ati kiharo giki kia General Kasam niyo ikoragwo home ground ya team ya Fortune na niyo team iria nene county ini ya Kirinyaga ona thenge ukorwo ati ni gukoragwo na team tungi tugakorwo tukiyukiriria kiharo kia team ya Fortune Sacco ithakagira kiharo giki kia Nyaga ta kiharo kiria kiao kana kia home ground na ikari marauga kiria mangienda kinene muno kuma kuri thirikari ni kuhingia kiraniro kiria yeranire ikorwe kianjiriria waki wa kiharo giki kuona ati rigu ikinyeria riu mwaka umwe na mieri undu ure weretwo ati ni gukorwo kianjiriria ihinda-ini riu gutiri undu uri uranjiriria ona ikinya ona rimwe na kiharo giki makoretwo makiuga ati kingihotithio kana gukuhotithio gikorwo gigiteithagiriria timu eno ya Fortune ni kiharo gikorwo gigiteithiriria nginya ahuri biathara tauni-ini eno ya Kianyaga na njira nene na njira nyandanduku kuona ati muthenya uria kwina mathako maingi aikari kana ahuri biacara ingi a tauni eno ya Kianyaga ni makoragwo makigunika na njira nene na reke tunyitanira na ikaria nao matutaririe matwire kuringana nao kiraniro giki President William Ruto eranire gikinyite ku kane magienda nigetha okorwo ni ariganirwo akorwo akiririkanio twanjiririe maritwa nayo twire kiharo giki kia General Kasam mukinyeirio ku na mungenda ikorwo gigikwo atia kwa maritwa makwa njitagwo Patrick Njogu Muriuki kana wa Murugi Sambe Kisugu wa Fortune Sacco timu ya Fortune thuwe nitwe regererete undu munene muno Kirinyaga county especially Gisugu twiriritwo ni President twendete muno William Ruto agitwirira kibaro gike gia Kianyaga His Excellency Governor wa iguru akiuga ne kubeana milioni 300 baria tuwi wena abeanire ciake no tukirigwa cia national government ikumako tondu President wira wake augitwirire atatenda na atafanya riu tukwa twetererete kibaro gike kiambie na nikyo gia Kirinyaga county na nikyo county ikoragwo etegemete tondu na micemanio minene ya nginya county yoka guku tento mathi mathenge na Sambe Kisugu wa timu etagwa Fortune etwara na mwiregerero bendera ngavana witu ani wa iguru agimogete kubingura nyumba ile cia fada mbare ogu makiuga ati wa iguru akiboya kibaro gigi Kianyaga stadium no githondekwe na nekubeana mbia ciganona no twegirwe Mr President akiuga ati ni matengu mbia cigano cia kubeana kibaro gigi na kuma bena tutegwa fununu yakyo tutegwa andu tukariwa tumata ikari yago ku Gicoko tu sense tagato twatiganirwo na thune thirikari tondu kindu kia mbere ngavana itu natuboere kindu na nginya na kamundu abo irwe nginya ndararumirira makiria maru kumubambia angebete ngavana wa iguru mbia gutu ni murutwira no arute na nigetha kibaro gigituike gitu ni giakobua marito jitawa James Budi kuma ndi mwikari wa Kianyaga no sini mwaka na mieri kuma twerwo ni President ukorwa kibaro giki na utima ona ni gwakira nginya ukithimwa sabe mari guku ukithimwa gituikana ni gikwambiriria ucio ni mwaka na mieri 3 na gitire kiambiriria ruka turiga gwatiriri kakwathire atia na miario ya President William Ruto kuringana na ikari na uria yathire na mbere no tumithikiririe tuigue nake akorirwo akirira ikari ya atia mari hamwe na governor wa county ino iguru rigie waki wa kiharo giki hapa Kianyaga kuko na stadium tulitengenezwa ile ya Mwea. Hawa watu wa Geshogo hawana kiwanja ingine ya kuchezea isipokuwa hii iko hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuambia tunaweza fanya partnership.
vile tumefanya ile ya KIPES. Nikitoa kama 100 hivi milioni, na wewe unaweza niongezea milioni 500, tutengeneze hii stadium. Mama, namna gani? Ya kwanza ya stadium, ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Tumalizania hapo. Macio mari maoni ma aikari ya kaunti ya Kirinyaga, endia mubira wa maguru na athaki makiuria mangienda thirikari ya gĩbũrũri na thirikari ya kaunti ikorwo ikihingia ciĩranĩro iria eranĩire igũhoro wĩgĩmainie na kĩharo gĩkĩ, na nĩgetha kĩhote gũkorwo gĩkĩambatĩra ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni Wathuku. Nega muno Boni Wathuku, na kiuria gĩkĩ tukiaria ma mũndũ gwĩtwo Festus na Wakaruirwo nĩ atĩ ũhoro wa kwĩrĩrwo iharo kana gukorwo ati andu matina handu hega ha guthakira. Yani yonaga ni a Kenya haria tukinyete ri ni talent tutongoretie guteithiririo. Riu Tondu no na turari karau kuratikana ku kiharo. Manyandaro. Engineer. Ona wathie Nyerere uri ngukuigua uguo tondu na miario na kirigiti ona ndiri yarika biu. Ndiri yarika biu, ndiri yacokerio county koguo na gitihuthiragwo. Uguo Harambee Stars ya nyure irathakagira nja wa bururi. Riu no cio wa kwirirwo na maundu gucoka kwaga kuhinga ri ndirona ta marakata cross kana mari thini wa sector gwiciria ni ciothe tondu agithikiriria Wanjiku maida mothe ni arakirira ni maundu maingi muro maria ringi makikoritwo makiranirwo na matahingite. No riu ri no tukiuge gukire ringi no mukiuge budget yo horo wa iharo ringi gakeneneha kana maundu magakorwo ringi hena maria makiambite gwikirirwo muno makiria no tutionete ona igeria ria kugeria gukorwo gugithondekererwo ona korwo no ikiro nini cia iharo icio ta cia mathukuru ma primary iria tuonaga timu imwe cia icagi-inĩ cikihuthira ri uhoro wa gukorwo ikiaraha maĩ ri uhoro wa kwenja mitaro ndigwiciria Njoroge ni uhoro wa ati gukorwo ukinindi kana ugivatara mamilioni ma mbeca. Agwiciria uria tugite kiumia kiria githiru ni uhoro wa kwaga goodwill kana andu mena woni na gwiciririe na wendo wa gukorwo magiteithia uhoro wa mathako thini wa makaunti tondu gwiciria ni kwaga ati biu tukiagite ati igina cia guthondeka iharo ona gwituika ni cikiranirwo ni utongoria wa thirikari nene gwiciria ona ithuĩ aria maraitongoria makaunti ona ithuĩ ni tukigondereire haitu ona tugietagirira guteithio uteithio wa thirikari nene ya bururi. Mundu gwĩtwo Festus, tukitigana na icio ciĩgiĩ uhoro wa iharo, kwĩna kĩndũ kĩngĩ tuharĩrie kĩgiĩ uhoro wa rugby tukinyete makĩria timu ya athaki mũgwanja mwena. In fact ni twirigite guikurukio ngathi nginya ligi ya gikiro gia keri, no last season ni turahotire kwambata turacoka gikiro-ini kia mbere kana ligi iria nene muno thiini wa thi itagwo HSBC series na turajia kimera gitu muthenya wa rucio tariki 30 tondu kwina legia ithiaga na mikondo. Yes, mukondo wa mbere urajia Dubai rucio na gikundi kiria Kenya iri kana Shujaa iri to timu ito ya athaki mugwanja ya rume itagwo Shujaa ifangitwo na timu ya bururi wa Faranja na niwe kahingura nayo icoke thake na timu ya bururi wa South Africa, timu ingi tutengeragia muno na tucoke tuhinge na Australia. Katuragicokio turaikio mwaki-ini tondu timu ici ciothe ungitara Faranja, Australia na ngejana niki Australia na South Africa. Yes. Hau itarakiona timu tukuhaniriirie ke hinyora twe naguo hau no tugeririe muno twihurire mundu gwitwo Australia. I'm trying to kuhe mwihoko tondu ningi ndingikira it off Shujaa muno tondu kana last year nigetha kana last season nigetha ma promote ri tutionete ta mangihura Jerumani ithuothe twathiete tukwirorera tuge tu Shujaa ni mathakire but they pulled a surprise nginya na ithu tukimaka. So in that group I think timu ira tungihurira comfortably ni timu ya Australia na Faranja tugiane kidogo tondu no turacamanitie na thiini wa mbitika iti ni tukoretwo tugicamania na thiini wa mbitika itiganite twacamanirie thiini wa challenge nigetha twambate but I think South Africa nio metagwo the Springboks acio ni megututindika no timu tu niragire na mwihoko wa nirahurirwo njeki muno ni Safaricom. Very good, yes. Na ngwiciria ni undu mwega muno gucokia thutha hanini president wa thaici Sasha etagwo Sasha kana Sasha Mutai ritwa rihana ria muiritu ni rinduka riu
agithurwo ri sponsors ni mambite kura ni undu wa kuga ate wabici kana federation iyo ya rugby ri ni kwari na maundu matathiaga wega mbeca tia manager uria kwagirire na huthiri muru wa mbeca ugituma sponsors more no agenda yake ya mbere ri ekire nayo campaign ri augire aingira ku federation ye kwamba guthambia nyumba iyo ethere nigetha sponsors manjie gucoka na ni tuonete he hindi meriga kuheo mbeca ni something he kambuni iriga kumahe mbeca hindi maorganizaga mbitika cia ligi ya guku bururi-ini Kenya Cup na turacoka turona just this week I think on Monday ni tuonire makiheo 90 million ni M-Pesa rungu rwa Safaricom maheo 90 million gugituika ni cia kunyitirira timu eno ya athaki mugwanja na ya iritu itagwo Lionesses ni mbeca ici korwo igithaitira kuhariria timu mishara ya athaki joherera kana allowances na maundu matiganite undu riu urarehe concentration kuri timu ya bururi ikana icio ciere cia bururi na M-Pesa kiana mbeca icio ri yaugire ni kugeria rageria kuona kana ikiro cia muthako ucio ni cigukira na especially ni tumenyaga riria muthaki atari na stress ati ni kuhingirwo nyumba ciana ciake itirathoma ni ahota kuongera ikiro cia muthako na agathaka wega so ni ndirona in a way igukorwo a boost ya gukiria muthako wa rugby guku bururi na rindu mwega wakariro riri hiria kura turona corporate world gitikira go sponsor tondu kimwe gĩucia gĩatumire tuikũrũkio ngathĩ ni uhoro wa kwaga nginya sponsors athaki makaga motivation tondu ngithi guthaka wi muhutu kana we uhingĩirwo nyumba kana ciana cingatĩtwo thukuru uhoro ucio wa ukorwo kĩama kĩa Kenya Rugby Union gĩkĩamũkĩra kana gĩkorwo kĩhurwo njeki maita meru marumanĩrĩirie ni corporate timu ire nene muno thĩinĩ wa bũrũri ri atũrĩ uhoro wa kambuni ya uthithia wa kamari ya SportPesa Rodome na kambuni ya Safaricom aciũkĩte oro rĩrĩ timu itu Shujaa icokerire thĩinĩ wa mbitika cia thĩ cia HSBC series na hoidini riria kurari nginya na uhoro wa tari go slow kana uhoro wa athaki gukorwo makigoma amakienda gukorwo ringi makiongererwo mishara kwenda gukorwo mari thĩinĩ wa kandarathi njeru nigetha onao makorwo makiambabatiria uthaki wao ni uhoro mwega muno na ni undu wa kuhurira nginya makofi mundu gwitwo Sasha Mutai atori na koretwo akigeria kugacirithia na kwagirithia na kuonania KRU uria ngihota gwika na uria timu citu cia bururi Shujaa na Kenya Lionesses magikorwo makihota gwika mathi nja wa bururi akoguo horo wa kuhurwo njeki ni kwambateria morali ya athaki na motivation yao na nitugutanya na gukoma magika wega muno makire thini wa bitikire shikire mbere wao Shujaa makoretwo mari mwaka umwe nja wa HSBC series na ndirehoka mundu gwitwo Kevin Wambua na Louis mutegithire wa coach ni ahaririria na kia ya kuigana onao ni mareigwa riu me prepared enough na nigumenya na nigwiciria na ni ndirehoka ni makorwo magipull surprises ona timu icio turabanga tondu oni maratwirira ni nona makoretwo njahinda ria mwaka umwe akoguo matikoretwo makiri toro ona oni makoretwo magibanga na uguo ni makoretwo introduce new talents na ukorwo include kinya amwe thakame njeru kana nguvu mpya thini wa squad akoguo turatanya gukorwo ona magika wega nginya makiria kuma mucini wa Dubai Sevens Rodoma na tugithi kuria Cape Town South Africa ona kwa turatanya makorwo magika wega makiria akajikario hariwe yes Lionesses na utondera tulikania na horo cio rugby Lionesses no mahana atia Lionesses thini wa gitaru kia Africa hindi cio ona last year ni undu wa kuingira mbitika cia Olympics cia mwaka uyu ni maikorwo magikio nja ni South Africa koguo matiahotire kugata tigiti wa guthie Olympics cia mwaka uyu matikoretwo mari oru muno no hindi ciothe timu cia South Africa nicio cikoragwo ciking'ethanira kana cikitungia timu cia bururi either Shujaa kana Kenya Lionesses othe thu ciao cia gitaru kia Africa tugitara ria ngi othe ri tutigaraga turieri akoguo ithui aria twiharagiriria muno uko tukigutha hindi ciothe ni andu megwitwo South Africa ono no matirageka uru makirio sawa na uki wa mbeca ici o toria ngugite hau gabere uki wa mbeca ici ni guka guteithiriria guthoreka kandarathi njeru gukiria morali ya athaki na gukorwo ati gutire matikomisi gukorwo me training matiramisi mari maoro mweri matiramisi allowance ciao cia kumateithiria gwika maundu maria makiagirire as players akoguo turagitanya makorwo makiambatire nginyo ikiro ciao cio thaki kimera giki ta jira tugitiga na rugby ndio tugithie uneko jete basketball wiki ya kwirari jaga nira notire maundu magi muno basketball tana thie break yes otoria ngugite hena mbitika cia gwetha tigiti
wa guthaka thiini wa ligi kana gikiro kinene kia muthako wa basketball gitaru-ini kia Africa na Kenya niyo yacagurirwo guthagania mbitika icio ni iranjiria ira na iguciriirie timu 8 na o timu cigukorwo cigithaka ngucanio 8 na nituronire timu ya Kenya kana njorua cia ligi ya guku bururi-ini muthako-ini wa ikabu kana basketball ni marahotire kwandikithia uhotani hwaini wa ira na urari uhotani munene muno to ni marakinyirie point 100 na aria marathaka nao MBB timu reto MBB de na kinya na point 60 so I think gymnasium ni Nyayo gymnasium ni kuo kurathakirwo na ngwiciria tungihũthĩra advantage ya kiharo kia muciiri we can do well thiini wa mbitika ici tondu timu no yahotwo ri iraugire matimenyerete guthakira kiharo ta giki in short ni ta marauga kiharo giki gitu tikiega timu ene yako ni turathakira nayo South Africa ona coach ni akuga atiriri ni akuga ona ni maratanya gukorwo makiandikithia injuries tondu arora kiharo kiu uguo kihana acoka imagine kire mamenyerete kunyorokera mucie ni arona haha ona we are very prone to injuries like ni aramenya ni megukorwo makiongania injuries no gwiciria meguthi gwithikiriria tuko no gwiciria makihurwo tondu marauriro ngai ni igana ria 4 gwa 59 ni maraithire gwithikiria tondu makiri na ngucanio ingi megukorwo magithaka ngucanio cia brete kuria igwatagia ruhuho kabisa ithuĩ tumenyerete gukurutuka nonya githĩnji nigetha mbitika ici rehwo haha itiokire tu gukirwo ati tuguthie Kenya no nginya makorwo ni mokire magiuka magikara yao yes na maki-inspect makiona kiharo kiu ni gikinyanĩirie ikiro na angĩkorwo gitikinyanĩirie ikiro iria irabatarania gitingĩgiria gĩthakĩkĩro nitigirite mũthako wa rugby timu cia basketball na South Sudan ona nĩgũkĩrera okĩrire just the other day ndĩmokaga haha Kasarani tukamahũra ũru mũno na ici no nĩ nginya maratisha the best country in the world America so ukona South Africa nĩ rakũra na njĩra ĩmwe nene I mean South Sudan na pia Kenya na tũngĩkĩrĩra rĩ we can do well in basketball tuna future tondu arora nginya uraihu witu ri ona tuna na advantage ya ukorwo tuna athaki aigana ona mathakaga nginya gikero ya professional ja wa bururi akoguo tungihota kuma utilize wega tondu uraihu wao wa mathimania na mathaka South Sudan orodo mure nginya aya maumite Burundi aya maumite Malawi he the standard height ya muthaki wa aya ingi makiria mako magiscore na nigeru aya nginya akuhi ni undu wa gukorwo magipass mibira guku gatagati-ini akoguo tutire horu muno twi sawa muthako-ini wa rugby wa basketball na makiria kirabu giki kia Nairobi City Thunder gikorwo gika wega muno makiria nginya loko tondu ndigwiciria riu ni mabotete ligi maita maigana ona na makoragwo unbeaten na makoragwo na coach muthungu Mr. Ids akoguo ni kuonania uhoro wa thaki tungithina mbere na kwandandura mithako eno ingi tiga mubira no horo wa gutengera bururi wa Kenya twina ruciu rwega nginya gukorwo tukimatha ngoga itiganite thiini wa mithako ingi tungikirira muno makiria ni cia gwetha tigiti ni toria riri turathakaga AFCON qualifier together tigiti wa AFCON riu ici ni cia guthaka mbitika iria nene cia muthako ya tigiti ya ligi ya Africa riu mwahota ha mwagia tigiti ucio ri muingire kiro-ini kiu kiracoka haha ni 8 na timu iria iguqualify ni 1 yes no riu he group muigitwo na group aria mekuhota kuna then mucokeru mucamania ni to ria ukona group A B C mugacoka mugacamania and the other thing ingienda kuongerera hau ndirakoretwo ni ndiciritie ati no mahenya na mubira wa maguru na maybe volleyball iko na macambiki but uria akenya maraihura kiharo giki kia Nyayo every day especially ria timu itu ya Thunder irathaka ri ni rakuonia handu turorete na thirikari ingikira mathako mothe ri no tukinyukie makinya tondu maybe ugakora taringi muthako wa basketball andu matiyumiragia tondu gutikoragwo no nduthia na mbere but tariu uguo kwina mbitika ici ri ni turona macambiki ni mareyumiria ringi kiharo na macambiki they play a very big role and especially riria Kenya rathaka giko ni tukumira na njira yo we make a lot of noise ku kiharo ri ageni acio ni megutukanirwo na timu ni gwika wega ona haririria mako nginya na mweke wa kurora hi na andu aya ni tukumahe ngucanio ingi cia kuhaririria na thengia wa kiharo kia Nyayo gymnasium ona cio
niguko igithakirwo mwena wa Kasarani akoguo no tukorwo ona tugetha ari na zingi makiria ne tukorwo tukiambabatiria uhoro wa mithako yothe ya Indo riu tukorwo tugikiria hanini tugicokereria ri tukorwo tugikimurika uria nyarari cia mundu gwitwo Beldine Muthoni Odemba amari kuria bururi-ini wa Morocco meguthaka na Morocco ni umuthi utuku akondi gukorwo ngikihitia muno ari bitika ciao cia kwihariria nigetha gwithima mayo makirongororia bitika cia World Cup kana magukorwo makigata atigiti tugicokereria ndugagithengie mutambo guku ni kiharo-ini stadium kana Roshine Stadium Inoro Roshine Stadium turacokereria thutha wa kahinda gatari coho. Asante. na niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania kuma ko Inoro Roshine Stadium tafaraita kwa bitika iharo-ini igukagira muthenya wa Friday mathaa maya mathaa igiri nginyagia thaa 3 cia ruci tukarora maundu megi uhoro wa mathako uko bururi na nja wa bururi na ndikoro de wika tukorona Super Lady mugure wa Karuiro ndumwe na Captain Festus Lango akuma uko kwa metha ya mathako ya Royal Media Services we timu yaku ya gicagi itagwo atia ikara kimitamburaga namba itu SMS uko thini wa studio 22488 no ngethie nginya social citu warora waigwa mundu tanisa njoroga wa githiji ungethie social yothe kuma social media nginya thread kuma TikTok nginya thread nginya Facebook ewe itagatia mundu orani jitagwo Festus Lango ndicenjagia tondu ritwa ni rio mundu yes tajira tondu ni uthomithagia nginya ki tholuo rucini rwitagwo atia Okinyi niho wona twina Mike Okinyi Okinyi ni rucini rucini Inoro rucini giga Inoro Okinyi erekia ni Inoro rucini kugurite haro getagwo atia pap Inoro taigaru kiharo kia Inoro rucini Pau Inoro Okinyi yes Inoro Roshine Stadium yes ni ngokoria tukengeni turaria tajira tete wakoro tugethi break no atiro horo wa team ya our team nyarari cia mufira wa maguru Harambee Starlets niguo nikimareka mathiete kuria bururi-ini wa Morocco twagukithie gukigeria guthaka na timu ya bururi ucio wa Morocco ni ngucanio ya kiurata anigetha makorwo makigeria gugithima mayu na hinya wao haria magitigireire ngucanio cia kimabũrũri kana cia gikiro gia thi nigetha tugikinya nigwetha tigiti cia World Cup akana mbitikire ciothe cigukorwo cigiuka nginya cia WAFCON makorwo nao makiri cemba makiri kuu mathite na mbere ukihariria ngucanio yao ni ya umuthi hwaini thaa igiri cia utuku makorwo magikigeria gugithimania hinya mone ni area iriku makorwo makirongoreria muno makiria kana ni goalkeeping kana ni defense kana ni midfield orodo muno horo wa gukorwo agwimia bao anigetha mundu gwitwo Belden Odemba amenye ni ikiro iriku akorwo akigacirithia muno makiria ni turonire ni arakorirwo akikuruhania athaki amwe aria maratungatire thini wa World Cup ya under 17 thini wa squad yake na nirarikana Njoroge Muna Festus ndiko tutukiaria uhoro wa airetu aya nini kana beweno nini ya miaka 17 6 8 na kedogo na gibau auria mekorwo magikuruhanio na makorwo makinyitithanio hamwe na athaki aria angi thini wa senior teams akoguo ahete kanya athaki makiria atatu thini wa squad yake ya kuma squad ni ya under 17 ni uhoro wa gugitira na noguo tungikihoya nginya mwena uria wa timu ta ya bururi ya Harambee Stars ona kuo tuone maundu magithi na mbere na guki na hivi watu kumotivate ni airetu nini nyarari nini irari kule Dominican Republic na ndeuria atiriri Africa direct no Zambia na South Africa na ni banyana South Africa Zambia na Nigeria I think thini wa under 17 we are ona ithuĩ nĩtũratuĩka a force tondũ kirora gĩtarũ kia Africa ri mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia under 17 ri twatwarire timu ithatũ and that was Zambia, Nigeria and Kenya but the disadvantage at least disadvantage yari mwena witũ tondũ ithuĩ no ithuĩ twaumire group-inĩ but Nigeria and Zambia nĩ ciageririe igĩkĩra groups but ũkĩringithania mabũrũri macio merĩ Zambia and Nigeria ri nĩ mabũrũri makoretwo magĩka wega ona mwena wa arũme na mwena wa iretu na timu cia over 17 years na ithuĩ nĩ gũka tũroka and as much as nĩ kwĩragwo
koragwo federation ya thaci ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte mũno wa gũkũria mathako. I think mũbira-inĩ wa airĩtu rĩ kana gũkĩria mũbira wa airĩtu rĩ FKF nĩ geretie tondũ maũndũ ta maya tũtiamonaga tene atĩ mashabiki nĩ mareyumĩria tũkĩrorera ũrĩa tarũ ũrĩa support ira Harambee Stars ihegwa Starlet tũrona makĩ support ihegwa mũbira wa rume mwena wa rume mũndũ gwĩtwo wa Karuiru nĩ makoretwo makĩyumĩria na makĩria mũno ngucinire tũngĩririkana cia ica ikuhĩ nĩ under 17 iyo ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 magĩqualify hĩndĩ ĩrĩa mathakagĩra kũrĩa mwena wa Ulinzi Complex na magĩcoka magĩthakĩra ngucanio ĩmwe kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. In fact rĩrĩa mathakagĩra kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kĩharo kĩarĩ hakuhĩ o kũihũra. Andũ ngĩciria no ngucanio cia rume. No wĩcirie nĩ ngucanio cia rume ũhoro wa gũkĩonania atĩ mũbira wa magũrũ nĩ ũkoragwo wendetwo na ũtekũmata nũ ũrathaka. Either nĩ airĩtu kana anake marathaka mborake no ũkorwo nĩ mũthako ũrathakwo wega ati nĩ tũgĩthiĩ tukĩre andũ magĩtinde magĩtengerania atarĩ na tarĩ aimless no gĩkorwo nĩ mũthako wothe mũbange wega na wĩna gĩtũmi fulani hĩndĩ ciothe macambĩki magĩkorwo me available na ningĩ nĩ ũkoragwo nginya ũgĩpublicizewo kana ũkorwo ũkĩanĩrĩrwo mũno ng'enda-inĩ. FKF karuta wĩra mũnene mũno wa gũkorwo ũgĩsocialize kana ĩkĩmobilize fans thĩinĩ wa mĩtambo yao ya Facebook ya Twitter na kũrĩa kũngĩ guothe gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ amenya mũthenya fulani nĩ gwakorwo na ngucanio ya ĩgakorwo ĩgĩthakwo na ĩgakorwo ĩgĩthakwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ koguo ũkai nĩgetha tũgakorwo tũkĩsupport airĩtu itũ kana timu citũ cia mũciĩ. Koguo hĩndĩ ciothe ngucanio na airĩtu cirathakwo nĩ cokete gũkorwo cikĩrĩ na macambĩki aingĩ marakĩyumĩria ũndũ ũrĩa nĩ wa gwĩtĩrwo mũno makĩria. Nĩ wageirio mũndũ gwĩtwo harĩa YouTube page itũ live rĩ Honorable Fortune wa Irora njĩra twathakana na Festus Lango High School the goalkeeper kũrĩa Dondori High School nake Egolika High School he was a leader striker. Ndandora twaingĩria own goal wendi gũcikia. Acha niĩ he kĩndũ itaumire njĩkĩte nĩ gwĩbunga no kĩndũ ndoyaga mũno nĩ kandi because role yakwa yarĩ yo ya Kaisedo wa Granit Xhaka ya kũhũra andũ iratũ magetigĩra kandi nĩ ndonganagia but nĩ ndambataga mũno na Fortune twamabungaga na mĩtwe na Dondori High School na wĩ Ngũrika. Niĩ ndĩ Ngũrika ona matiumire matũhotete ona friendlies. Simon Ingo ciaratwĩrĩra kũgerera harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV na ndenda twĩke atirĩrĩ nĩ tũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ũkũnjĩrĩte andũ a CAF nĩ marokĩte ku inspect na tũrerwo atĩ maraigire kĩharo kĩa Kasarani gĩtayarĩ gũka host CHAN Kasarani icio rĩu no nginya tũ confirm to Kasarani ira inspect ũmũthĩ ira marekĩte inspection ya kĩharo kĩa Nyayo na gũkiuga ngũciria thutha wa gũkĩrora iharo ciothe nĩ megũkorwo rĩngĩ macoke makĩruta report that's what will happen. Yes marute report nĩ gĩkorwo gĩkĩrĩku by next year ũguo nĩ ũndũ wa CHAN nĩ cigũkorwo ciĩndĩkĩrĩru kĩrĩa gĩbatiĩ kũhũthĩka nĩ ũndũ wa CHAN rĩ ngũciria nĩ cigũkorwo cirĩndĩkĩrĩru harĩa itagĩkorwo cikĩrĩkĩrĩire mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkinyĩria ikĩro cia FIFA nĩ ũndũ wa AFCON ya 2027 nĩ igakorwo igĩthiĩ na mbere na gũgĩthũrimwo mũno makĩria. Rĩu nĩguo maroraga nĩgetha mwĩroreria nyite nĩkĩ kĩrarorwo the quality of the grass kũrora nyeki ya kĩgombe nyeki nĩ ya mũthemba ũrĩkũ ũhoro wa itĩ kana nĩ labeled tugaga itĩ cia macambĩki ikoragwo ciĩ na numbers nĩgetha nginya ũrĩa ũragũra tigiti waku ũkakwĩrorera ũgũrire na namba ya gĩtĩ gĩaku cikĩrĩ cioro-inĩ tarĩu ona ira marathire cioro-inĩ ihana atĩa changing room dressing rooms cihana atĩa kana level nginya level ya kĩharo wakorwo nĩ ũraihu na wariĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ibatiĩ no nginya mathũrime measurement icio ciothe. Nyaki nayo no nginya ĩkorwo ikĩmenywo nĩ ya gĩkĩro kĩrĩkũ nĩ kwarĩ mũhuhu wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩmwe gũtuĩkĩte kĩharo nyekire thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani atĩ yarĩ nĩ igũ yarĩ thangari ndĩranyua maĩ ndĩranyua maĩ ũndũ ũrĩa minister wa mathako Kipchumba Murkomen akorirwo akĩregana na ũhoro ũcio na akiuga nyeki ĩrĩa marahanda kuo rĩ nĩ mambĩte gwĩka utafiti wao na ona gũkĩũria amwe aya maragũcoka gũka gũthũrima kana nyeki ĩno nĩyo ya gĩkĩro kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra na kuguo nĩ marĩ ina na agreement ĩyo nĩyo nyekire twarĩtie Festus tondũ twanagine gũkaba mĩbira gũkĩharo kĩa Nyayo Stadium rĩ playing service ya Nyayo Stadium ĩkoragwo njega mũno tigana hĩrĩ gwĩthũkĩtio nĩ events iria ciũkaga cia nona arĩa mokaga makarehe event ciao ũgakorwo kwakida ũkĩdancerwo kũu na kesha. I think pia the challenge ĩngĩ twĩnayo rĩ nĩ gũkoraga atĩ ngucanio cia Premier ũgakora Nyayo rĩ
nä kä haro kwä timu ta ithano cirahå thä ra kä haro kä a Nyayo tarä kä haro kä a må ciä I think ko nä twagä ire na iharo itiganä te cia gå thakä rwo rigi rä tå kaigaga tu kä haro kä a Nyayo maybe rä rä a FC na Gor irathaka kana rä a Harambee Stars na timu cia nja irathaka I think kä haro kä u gä tingä thå kä te na ihenya and I think ä yo solution ä rä a tå batiä gå korwo nayo tå korwo na iharo ingä alternative tå tige kå hå thä ra Nyayo må no na gä a Kasarani tarä u nä å ronire he kä haro gä etagwo he kä haro gä athonde Camp Toyoyo gä athondekirwo timu ciothe ikiurira kuu kä haro nä gä atarå irakirwo just the other day nä ngucanio ciothe cia rigi irathakirwo gä gå thå ka gä coke gä tigwo ona å ngä thirwo irwo no thiä City Stadium nä guo ciahanire tondå nä kä o tå raiga atä rä ona guo tå ragia atä rä rä by the way kwanja na gä kä nä kä ndä twagä kå ria kä haro playing service ndiagä gå korwo nä yo ĩrathakirwo må bira yagä rä gå korwo ä gä kä rwo ndiagä gå kä training tarå rongerera Kasarani fixture tu ya dakika 90 muko mweherete kä haro kä kore Manchester United kana Arsenal magä iharo-inä cio nä marä training kä haro gä kä kä nene and that is why nä ronire aya officers a CAF rä nä marathire kä haro-inä kä a Ulinzi Complex kå rora kana no gä kä rwo training tondå kä a Nyayo rä gä gakorwo tu gä gä cetwo aside gä a gå thakä rwo ngucanio no gå karwo atä rä timu iria ikaigwo gä kundi kä rä a igakorwo Kenya rä igekä ra mazoezi kå mä kawa ä rä a ä hau around Ulinzi Complex na maybe there's another pitch hena Ulinzi Complex na hena Police Sacco na hena Kasarani Annex bado nä kä Talanta no tå mä he time tondå yo nä AFCON 2027 as well as Kasarani tondå Kasarani twerirwe karä ka December 2025 that is next year so kä haro kä rä a tå batiä kå rora må no kä rä a kä batiä gå korwo gä kä rä ka before February tondå nä guo CHAN ä rathakwo rä nä gä kä kä a Nyayo na niä ndä na kä ha må no tondå progress ä yo tareke twiranie matwa na twirane mahari eri turuko kiharo gya City Stadium ge sawari gitio kigire kiro training ici nakio nikuo kigire kiro training but nakio ni gwatuika gitingithakikira ngucanio ici cia international level turenga gwikira training is okay tondu turf area ya kiria ri ya City Stadium ri ya ri njega but the problem is no trainire mathaini ma rucini ni ndo akuhiuha ndathiete rimwe ona ndonire nyamu ona ti nyeki ni karaba angihiuha ri akahana kiratu kiria giekitwe kira yario mistake tondu nginya kuria Ngeretha ri ni tuiguaga ati Arsenal na Man U ri ni irathaka thaa kenda na thaa kenda ri niguo riua rikoragwo riarite muno no no rona matire na thina ni marathaka tondu turf ya kuria ri ti plastic teno yekiritwo City Stadium no ageje ni mundu gitwo Njenga wa Kenya Power na Njenga wa Kenya Power geithika muno ucio ni mundu wa mathako ndio tutware uhoro wa Super League nayo tukinyete ha mundu gutwa Karairo National Super League tuthiete wega makiria na tugukorwo tugicokereria nginyagia weekend ino igambite ona cio kurugama ni ndu wa kiria kana cio itirugama to makiria thaki kiria matiragika ati na ni horo wa gwitira kuona muthaki ta Elias Mugane na mundu gwitwo Michael Macharia Elias Mugane ni wa kirabu gia Fortune na Michael Macharia ni wa 3K mari among the top scorers amafugite mundu bao ithano thiini wa ligi gukinyiria riu 3K na Fortune mathete na mbere na gwika wega weekend ni makorirwo Fortune ni mahotirwo ni Nairobi United 1-0 yes na 3K ni mandikithirio hotani wa 1-0 na Muhoroni koguo mathete na mbere na gukiambatiria makinya na kwagarithia ligi murugamo wao neno ni ligi ko competitive muno very onakira premier very competitive na eginya timu nyingi muno na ndukuihura mashabiki makaihura yes ne ngucanio yukirite makiria muno ni kuona timu citu cia uko mwena wa Kirimari ni ginya ni koretwo ikiheo ginya concentration na focus muno makiria nigetha ukimurikwo ure rathie ningi no mweke mwega wa ginya athaki ara mathaka thini wa gikiro giki ukorwo makionekana ni irabu ire cia ithaka thini wa FKF Premier League tondu na no makorwo magikiona amweke wa ukorwo magitungata gikiro ni kia ligi iyo ikiri nene thini wa bururi on the same note no nyende kuongerera ngucanio iria iguthakwo especially focus ire Fortune na 3K Fortune ya mena yellow ni mena green ni Nairobi United na nio matongoretie thaa ici after that win ya 2-0 ni makinyirie point 22 nayo Fortune Sacco ni namba 2 na point 20 Embus 3K ina namba 3 na point 19 nayo Mofa ino irugamagirwo ni Michael Olunga ni Michael Olunga Foundation mena point 18
APS ya Bomet me namba 4 na pointi me namba 5 na pointi 17. This weekend Nairobi United guthaka na timu itagwo Sam West. Mombasa Elite nyite ugeni timu ya 3K. Fortune Sacco ithake na Kibera Black Stars. Timu ici ciere Fortune Sacco na 3K kigeria gwetha pointi that at the end of the week moneka ni megucoka ni mekwambatira ringi. Take Jolie kogo Fortune Sacco irathi Mombasa. Guthaka na Mombasa Elite. Nitwa timu ni raikoroka timu thabari ici ni ikoragwo ikinvolve a lot of money. Nicio itumaga andu magieke no ne mwathie national NSL no gina mwetikira guthie kundu gwethe bururi. You know NSL ikuruhanagia timu bururi wothe. Timu cia Heki Small Stars it's very costly na ni hokoraga timu nyingi ikiumira na nikio wonire ligi cia division ta division 1 tene yari imwe mwathiruka bururi mugima no gukioneka timu nyingi to itire na sponsor ligi ode na sponsor mukiheo branches kana zone. Okora timu idira ona matches ya away irathaka iria ciko. Tadu no ngoe muhiano mwega timu ya Sunderland ya Naivasha hindi irathaka division 1 na ni yare mago kuhona matches iria ci Luanda Villa tondu ni kuraihu na matire na mbeca icio na waigua mathie thabari mweri marahuthira 300 o kuruta no itiraingira. Haya toke Premier League ya Kenya mufira wa Gor Mahia na FC no atiririo otore twagikoretwo twatangatha Friday ri tondu wa kiharo. What is the what was the latest about it? Ndigweciria ni ruteirwo muthenya uria guthakwo itagikorwo update yo ni kiumite ndikirenja atondekire rutha update yo diumite kogo gucenio ikire postponed ne gubangirwo riria ukorwo igithaka then gucenio cikire ku weekend fixed yo lango ende nacio gikoni guturorera uria magakorwo magithaka weekend ino. Yes gucenio cia rucio Kariobangi Sharks ne gathaka na Sofapaka. Talanta iria rahotanire gucenio yayo ya mbere igathaka na Posta Rangers iria ligitie no ni rahotanire kugo ni timu igire igiko cie wiki gicamania. Mara Sugar irari na rani njega muno no ni rahotirwo ni Tusker igathaka na Gor Mahia. Kakamega iririkano na Gor Mahia ni rajirie kuhotana ni yahotire Kakamega Homeboys 2-0. Kakamega Homeboys igathaka na Shabana iria nayo ru irakoragwo ikihotwo no ru ni yandikithitio hotani maita matatu na ikabatira ginya namba 8. AFC Leopards ni yahotirwo ni Shabana igakorwo igithaka muthenya wa Sunday na Police na ngucanio ya mwisho ya rucio Nairobi City Stars igathaka na Bandari. Tukirikiriria Sunday KCB igathaka na Bidco United. Murang'a Seal iria rahotire Sofapaka ira 1-0 igathaka na Tusker. Ulinzi Stars ya iyo ni gakorwo edito to ni timu igire riu irabatira na Ulinzi Stars igathaka na Mathare United. Thutha wa ngucanio 10 KCB na point 21 Mara Sugar ni namba 2 na 16 point inyitanire na Bandari. Tusker ni namba 4 na point 15. Kariobangi Sharks ni namba 5 na point 14. Na Kakamega Homeboys ni namba 16. 17 ni Kenya Police na Posta Rangers na ene erigetie na point 8 thutha guthaka ngucini 8. Niturekererie na ngucini cia ligi ya Ngeretha. Ligi ya Ngeretha Arsenal ni yathakire wega muno weekend irahitukire magetha na yari ira tutaga maitha kana Nottingham Forest yari ngucini ira tugaga tricky very tricky. Yes. Wa kuria Naivasha na kanda itagwo Njogu data yakwa muno wa kuria Naivasha na kanda itagwo Njogu data yakwa muno iranjira meri mitambo mutambo-ini na no wageithio ni Bishop Josam Kariuki wa timu ya Trinity ya airetu twina Ken wa Muthithi na kenagwa ni arerorera. Yes gwiciria icio nicio ndi nacio mwena wakwa kinya hau nawe wakaruiro mwena wakwa mundu gwitwo Maina wa farm kuria mwena wa Mareira county ya Murang'a aranjira ndimugeithie muno ngeithie Mbugi. Then kwina mundu gwitwo Wilson Nyambura thini wa group tuko nayo yari atwaithoma nao miaka imwe kura thukuru-ini wa Nyandarua anjira ati ndimwere uhoro wa Liverpool fans uria riu ati nio marakiruru Europe matongoretie ligi ya Ngeretha na matongoria Champions League. Yes kogo Liverpool fans nio marakiruru Europe rone thini ni atugeithite muno ani twakigeithika muno ngucanio cia macinani mundu gwitwo Valencia akuria thini wa ligi ya county ya Murang'a ni amenyithitie kuma mwena wa Kagumo-ini ana kuria Nyaki Award county ya Nyandarua mwena wa Engineer ona ko niciuko cigithakwo kuringana uria mundu gwitwo Gabuthia amenyithitie tugie na weekend njega ni twacoke ngatho ni kunjanira hamwe na ithuĩ
tutigukionana kiumia giukite kuria tuva-ini wa mathako kwanduka Shohi generali peke yake muthenya wa rucio no nitukagia rimwe mundu gwitwo captain ndia kumuhe muira kumuruta ihoru. Asante ni thengi muno ndo agitikira guka, thengi muno Festus, thengi muno mundu gwitwo Eunice ndo agitikira guka na twagitwarithia cio no tugundimuna ni tuithuothe ti yakwa ndi kadidi tuli atatu kuma Inoro Rushine Stadium tugacokeria ngatho we shabiki wa mathako haria hothe uri anoho tugutiria tabarĩra itu ya Inoro Rushine muthenya wa umuthi tabarĩra ino Inoro Rushine gagucokeria kana gagucokerera muthenya wa Jumatatu kiumia giukite kahinda gaka ndira gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Mike Jenga na tabarĩra yake muritithia wega no gena weekend njega tuone muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarĩra Inoro Rushine.